Nĩguo Kenya kũhana. Yes. Ta rĩu ndikwenda kũria ndeto nyingĩ cia mwaki ũrĩa ũronekete na kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ andũ no marakĩaria. Ĩĩ, nĩ marĩ. No nĩ maũndũ mena kĩriga. Mũno, mũno. Maũndũ mataraereweka wega, na andũ arĩa marathiĩ gũkinyĩra ũma rĩ, kũrĩ na nginya andũ angĩ mararũgama makauga atĩ andũ matige gũtheremia ndeto cia mĩhuhu. Nĩguo ndĩrona. Na nĩguo ndĩrona ateti makiuga, tondũ onao ateti matirenda memenyeke, tondũ he kĩrĩa marahitha. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agoka kũnyarirana. Angĩkorwo nĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki na nĩ kĩa Ngai, gĩaikara ũrĩa Ngai wa matu-inĩ atendaga rĩ, Ngai nĩ anyariranaga. Tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuma njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ mĩgambo Ngai arĩtie na nĩtũkũmĩmenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũtigana gũikara ta mĩgambo ĩyo, na tũtiahingirie uge wa Ngai. Ngai nake akĩingĩra akĩnyarirana, na akĩranganĩrĩria thĩ. Atĩ maũndũ marĩa maroneka kuo rĩ, nĩ maũndũ me magigi na mena kĩriga. Ĩĩ. Tondũ njũragano, gũkũ no kũrona njũragano, anga ũkona kũndũ kũu kũretwo kware, agakora mĩĩrĩ ĩrarogotwo ciĩga imwe cia mwĩrĩ, mĩĩrĩ ĩtinangĩtio ũkarigwo yatinangĩirio kũ, anga hena rũĩ mĩĩrĩ ĩrarutagwo na gũkũ rũĩ-inĩ. Ningĩ ona tũtathiĩte mũno rĩ, ningĩ nĩ na gũkũ kware. Ningĩ tũtathiĩte mũno nĩ Shakahola, Shakahola. maũndũ marĩa marekĩkaga. Ningĩ tũgĩthiathia rĩ, ningĩ nĩ kwagĩa mwaki na gũkũ. Na ciana itiganĩte nĩ ciahĩa, na imwe gwatuĩka itironeka. Na no bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi, maũndũ mena kĩriga marĩa maroneka. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa online media ici twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũcokete gwa Pastor Mwai kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye makĩria biblically Kenya yarĩ ĩtwo atĩa, tondũ aratwĩra kũringana na Bible twĩna marĩtwa merĩ, na koguo nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra hau mũno tũkorwo tũkĩmenya maingĩ. Na tondũ ndĩna mũruna wakwa nĩ ngũkorwo ngĩmũnyita ũgeni amũgeithie na ningĩ agĩnyite ũgeni Pastor. Karibu. Okay, asante sana Kate. Na erori kũrĩa mũratũrorera gũkuhĩ na kũraya, karibuni sana na nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ tondũ nĩ matwandĩkagĩra na nĩ matũtigagĩra woni wanyu. Koguo Ngai aromũrathima na amwĩkage, nĩ tũkenete mũno. Tugaga ti ithuĩ tũĩ mũno, aca, ithuĩ tũigagĩrĩra woni witũ. Na toro ũguo nĩ tũkĩigagĩra nginya woni wa Ngai tondũ igũrũ raini nĩ ĩkoragwo ĩrĩ clear, tũgakĩheana woni ũrĩa Ngai aroiga. Na nĩkĩo nĩ tũkenaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ mwatwarĩria. Tũkenete tũgũcoka again thĩinĩ wa kĩgongona kũrĩa Pastor Mwai atungataga. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũ Kate mũruna wakwa amwĩra, mũthenya wa ũmũthĩ tũkaga kwaria ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya. Kenya yanarathĩrwo anabii makoiga makerana, but ndũkĩte tũkĩigue kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩa ndungata. Yes. Ngai akumio. Ameni. Karibu sana Ĩĩ. mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Thank you mũno. Yes, rĩu tũkĩigue bũrũri witũ wa Kenya. Ndũĩ no bũrũri wĩ magambo maingĩ ũyũ. Ĩĩ, njĩtagwo Pastor Mwai wa kĩgongona kĩa Matigari, na nĩ ndamũnyita ũgeni gũkũ kwa Matigari. Nĩguo, asante. Ĩĩ. Na ndanyita mwĩroreri witũ ũgeni, kũrĩa guothe maratwĩrorera marathimwo, nginya kũrĩa maranga gũkauma thabibũ. Ĩĩ. Nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa ndametirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa maranga gũkauma? Gũkauma thabibũ. Hau no iwĩtĩkĩtie. Thabibũ. Irĩ mũrĩo, no njiguaga ciagaga atĩ nĩ itũmaga andũ marebe. Ah, matikũreba. Okay. Rĩu rĩ, hena ndũmĩrĩri Ngai ahete ya ũhoro wa bũrũri wĩtagwo Kenya. Na nĩyo tũrenda kwaria ũhoro wayo. Wega umaga na mũciĩ, na Kenya ĩno nĩ ya Ngai. Nĩguo. Nĩkĩo wonaga andũ mageria gwĩka mũgarũ na ũrĩa Ngai atarenda. Kenya, Ngai nĩ ahũraga andũ. Ambĩrĩirie na ahunjia, ateti, na nginya athuri a kĩama. Tondũ Kenya ĩno nĩ ya Ngai. Bũrũri ũyũ ndwetagwo Kenya. Bamasi. Rĩu tũrenda twethe Kenya biblically. Na ũmũthĩ ndĩramĩetha na kĩndũ gĩtagwo proof. Biblically, tũmenye yetagwo atĩa na Ngai arĩtie atĩa ũhoro wĩgiĩ Kenya. Nĩgetha tũmenye kana ndũĩ no tũkorwo tũikaraga Kenya na tũtiũĩ kwerĩtwo atĩa. Twarĩkia kũmenya ũrĩa baba augĩte rĩ, ndũĩ Ngai nĩatigĩte mũgambo. Ngai ti gũkua agĩkuire. No mũgambo ũcio rĩ, kwĩragwo mũgambo wa mũndũ wĩ muoyo ũkĩrĩte ũrĩ irima. Rĩu tondũ Ngai arĩ muoyo, nĩ tũrĩagwo nĩ mĩgambo Ngai arĩtie nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na rĩrĩa mũrĩũka rĩngĩ nĩngũkwĩra Kenya yetagwo atĩa, tondũ Kenya yanikinĩmirwo nĩ andũ aya metagwo akoroni. Ĩĩ. No biblically matanoka akoroni rĩ, reke tũmenye Kenya yetagwo atĩa. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mbere, ndamĩetha mũno Ngai ahe ndũmĩrĩri, yetagwo gĩtuamba gĩa cioneki. Na nĩtũkũmĩona maandĩko-inĩ. Na ũngĩrora bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, nĩ ũkuona atĩ gũkũ nĩkuo kila mũndũ endaga gũka kũheana ũnabii wake Kenya. Ahunjia arĩa mena nja wa bũrũri, ona nĩ ũkuona mĩcemanio mĩingĩ marathondeka gũkũ. Nakuo gũkũ nokuo kwarahũkaga anabii, ahunjia a mĩthemba mĩingĩ manakorwo na hinya, manaringa cioneki, maneka maũndũ ma kũgegania o Kenya. In fact Kenya nokuo andũ mabĩrĩrĩkaga. Ĩbiũ. Wahota gũthiĩ ũtukũ wone mũrogi abĩrĩrĩkĩte igũrũ akĩũmbũka. O gũkũ bũrũri wa Kenya. Rĩu wĩtagwo gĩtuamba gĩa kĩoneki kana cioneki na nĩtũkũwona maandĩko-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, ũgĩtarĩrio na maandĩko ũtaragĩrio atĩ nĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wĩ kĩanda gĩa Kushi. Kushi nĩ bũrũri wa Ethiopia. Ũguo nĩguo wetagwo na Kushi nĩguo yetagwo tene. Na nĩ bũrũri wa Ethiopia. Na ũngĩoya mapu ya Afrika, ũrore bũrũri ũrĩa wĩ kĩanda gĩa Kushi, nĩ Kenya. Ũguo tũkĩaria ũhoro waguo maandĩko-inĩ rĩ, nĩ tũramba tũkaũmenya na maũndũ macio merĩ. Nĩ gĩtuamba gĩa cioneki, na nĩ bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wĩ kĩanda gĩa Kushi. Rĩu ũcio ĩyo nĩyo Kenya na maandĩko. Na nĩgetha andũ metĩkie nĩguo gĩtuamba gĩa kĩoneki rĩ, ta mathomere Isaia. Amero tũgakĩrutaga Bible. Isaia cigana? Isaia 22 mweri wa ĩmwe. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩoneki nĩguo ũyũ. Ũhoro mũritũ ũkoniĩ gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩoneki. Ũguo nĩguo ndakwĩra Kenya ĩtagwo. Ũngĩthiĩ harĩa akoroni ona mokaga matiamĩtire Kenya, he rĩtwa rĩrĩa mamĩhete nĩ ndĩkwĩra. Ĩĩ. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga, rĩu rĩ, kaĩ wonete kĩ tondũ andũ aku othe marahaica nyũmba ciaku igũrũ? Atĩrĩrĩ we ũiyũrĩtwo nĩ mbu, we gĩtaro kĩa ngũĩ. Ũguo nĩguo Kenya ĩhana. Kenya ĩrorio atĩrĩrĩ bũrũri ũcio wĩ ituamba kana bũrũri ũcio ũretwo atĩ nĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki. Kaĩ bũrũri ũcio wa Kenya wonete kĩ? Atĩ andũ aguo rĩ, marahaica kũndũ igũrũ. Na makerwo atĩ bũrũri ũcio ũihũrĩte mbu. Na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ kũhana. Kenya nĩ mbu. Ndũngiuga atĩ he kũndũ kwĩna thayũ kana gĩkeno. Aca. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. We gĩtaro kĩa ngũĩ, itũũra rĩ gĩkeno. Ona reke nyambe ngũrie kaũndũ kanini. Ũrĩ waigua Amerika gũkiugwo mbu? Ona ĩno ya kawaida. Aca. O nĩ maugaga tũtirĩ kũu tũtingĩmenya. No gũkũria ta rĩu rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhunguraga gũkũ mĩtambo-inĩ ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kina Michael Jackson mainaga, Michael etagwo ũ? Michael Jackson. Ĩĩ, ũguo noguo The etagwo. late. Hĩndĩ ĩrĩa mainaga rĩ, nĩ waiguaga ta kwaugagwo mbu? Nĩkĩ kĩratũma na nĩ ngũmagweta nĩ njũĩ matigũkĩhũra ngundi. Nĩkĩ kĩratũma aini a Kenya maingĩra mĩgithi-inĩ ũkaiguaga mbu? Shangwe na vigelegele. Yona kanitha. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ mũrata witũ akinya kanitha-inĩ akoria wapi nduru? Ĩĩ. Na Yesu. Nĩkĩ gĩtũmaga kugwo mbu? Kenya kũrerwo kwĩna mbu, na nĩma nĩguo kũrĩ. Ona mũini wa rwĩmbo augire atĩ kwĩna mbu, rekei tũmiuge. Ĩĩ. Nĩ bũrũri wa mbu, na nĩ bũrũri andũ mahaicaga kũndũ gũtũgĩru, irĩma-inĩ, kanitha-inĩ magĩthiĩ kũhoya, kana ikeno-inĩ magĩthiĩ gwĩkenia. Haya. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa moragĩtwo rĩ, matiũragĩtwo na hiũ cia njora kana magakuĩra ita-inĩ. Atĩ andũ a Kenya arĩa moragĩtwo rĩ, matiũragĩtwo na hiũ cia njora cika, kana magakuĩra ita-inĩ. Tondũ rĩrĩ, nĩ kũrĩ jeshi ciĩ Somalia. Na ti kuga atĩ andũ othe makuĩrĩire Somalia. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramoraga. Ĩĩ, andũ a Kenya. Anene aku othe morire me hamwe, no niĩ no nĩ gũtahwo matahirwo, ona matĩkĩtio, reke thome hau, reke njokere hau rĩngĩ. No niĩ, sorry. No nĩ gũtahwo matahirwo, ona matuĩkĩtio mũguĩ, andũ aku othe arĩa makorereirio rĩ, nĩ kuohwo mohanĩirio hamwe, o acio moraga mathiĩ kũndũ kũraya. Ũrerwo atĩrĩrĩ, anene a rĩu nĩ Kenya ĩrarĩrio, gĩtuamba gĩa kĩoneki nĩkĩo kĩrarĩrio bũrũri ũcio, atĩ andũ akuo anene rĩ, nĩ gũtahwo matahirwo, atĩ morire me hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrageria gwetha history ya Gĩkũyũ yathire kũ. Mũndũ ũngĩnjokeria haha anjĩre kũrĩa history ya Gĩkũyũ yathire. Tondũ maandĩko marauga atĩ anene a bũrũri ũyũ rĩ, matahirwo nĩ kũra morire me hamwe, magĩtahwo. Maũndũ maingĩ nĩ kũgeria tũrageria gũcarĩrĩria. Ĩĩ, anga mũgũ wa kĩbirũ augĩte. Nĩwona? Tondũ nĩ tũkĩonaga karekondi ga Kenyatta rĩ, kaĩ mũgũ wa kĩbirũ aregete kũrekondwo nĩkĩ? Tũkĩone rekondi ciake. Rĩu rĩ, marerwo nĩ gũtahwo matahirwo. Atĩ na mathire mataikĩtio mũguĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ atahe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũretwo ituamba cia cioneki. Na nĩ ngũkwĩra Bamasi ũndũ ũmwe, bũrũri ũyũ Ngai wa matu-inĩ nĩ augĩte nĩkuo gũkoma revival. Ĩthiĩ mabũrũri mangĩ. No ti revival yume mabũrũri mangĩ yũke gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona ahunjia makiuma mabũrũri mangĩ magĩũka Kenya nĩ ndĩracaya. Hĩndĩ ĩrĩa itarona andũ makiuma Kenya mathiĩ mabũrũri mangĩ. Gũkũ nĩ ituamba cia cioneki, ndakwĩra nĩkuo kũrĩ andũ Ngai ambararagia nginya twana tũnini, tũkanjagĩria kũheana ndũmĩrĩri twĩ tũnini. Ta rĩu wanona ciana nini ikĩhonania, kana kanini nginya gataramenya kwaria, nĩ karahonania. Tondũ gũkũ nĩkuo ituamba cia cioneki. No rĩu rĩ, atĩ ithuĩ tũrakaribisha ahunjia moke mekĩre mĩcemanio yao ya rarĩ gũkũ, na nĩ ahunjia metukanĩtie, na ahunjia aitũ nĩ atahe onao, magatukanĩra na arĩa, mageka mĩcemanio Kenya gũgakana mwaki. Handũ ha gũkana mwaki wa Ngai, kũrakana mwaki wa mĩtino ya barabara, na maũndũ macio ũrona mothe nginya mĩaki ya cukuru. Tondũ gũkũ nĩ kũingĩrire kĩrĩa gĩtagĩrĩire, kĩrĩa gĩ thahu, na ithuĩ twanyitanĩra nakĩo na twagĩkaribisha atĩ nĩ Ngai tũragocithia, na nĩ maheni. Tũthiĩ na mbere. Tondũ ũcio ngiuga atĩrĩ, ta rora na kũngĩ ũtige kũndora, amu niĩ amu nĩ kũrĩra ngũrĩra na kĩgi. Menya wĩnogie ũkĩhoreria nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ wa andũ aku ageretwo ngero. Amu kũu gĩtuamba-inĩ gĩa kĩoneki nĩkuo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita akanyarirana mũthenya ũcio na kũranganĩrĩrio thĩ ona kũgĩe maũndũ me iriga mũno. Ũguo nĩguo Kenya kũhana. Yes. Ta rĩu ndikwenda kwaria ndeto nyingĩ cia mwaki ũrĩa ũronekete na kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ andũ no marakĩaria. No nĩ maũndũ mena kĩriga. Mũno, mũno. Maũndũ mataraeleweka wega, na andũ arĩa marathiĩ gũkinyĩra ũma rĩ, kũrĩ na nginya andũ angĩ mararũgama makauga atĩ andũ matige gũtheremia ndeto cia mĩhuhu. Nĩguo ndĩrona. Na nĩguo ndĩrona ateti makiuga, tondũ onao ateti matirenda memenyeke, tondũ he kĩrĩa marahitha. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agoka kũnyarirana. Angĩkorwo nĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki na nĩ kĩa Ngai, gĩaikara ũrĩa Ngai wa matu-inĩ atendaga rĩ, Ngai nĩ anyariranaga. Tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuma njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ mĩgambo Ngai arĩtie na tũkũmĩmenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũtigana gũikara ta mĩgambo ĩyo, na tũtiahingirie uge wa Ngai. Ngai nake akĩingĩra akĩnyarirana, na akĩranganĩrĩria thĩ. Atĩ maũndũ marĩa maroneka kuo rĩ, nĩ maũndũ me magigi na mena kĩriga. Ĩĩ. Tondũ njũragano, gũkũ no kũrona njũragano, anga ũkona kũndũ kũretwo kware, agakora mĩĩrĩ ĩrarogotwo ciĩga imwe cia mwĩrĩ, mĩĩrĩ ĩtinangĩtio ũkarigwo yatinangĩirio kũ, anga hena rũĩ mĩĩrĩ ĩrarutagwo na gũkũ rũĩ-inĩ. Ningĩ ona tũtathiĩte mũno rĩ, ningĩ nĩ na gũkũ kware. Ningĩ tũtathiĩte mũno nĩ Shakahola, maũndũ marĩa marekĩkaga. Ningĩ tũgĩthiathia rĩ, ningĩ nĩ kwagĩa mwaki na gũkũ. Na ciana itiganĩte nĩ ciahĩa, na imwe gwatuĩka itironeka. Na no bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi, maũndũ mena kĩriga marĩa maroneka. Thiĩ na mbere. Kĩũngũ gĩkauga atĩrĩrĩ, amu kũu gĩtuamba-inĩ nĩkuo, sorry, kamũra-inĩ ga gatandatũ, andũ a Elimu nĩ gũkua makuĩte, mathika mena ngari cia ita na andũ mahaicĩte mbarathi. Onao andũ a Kĩrĩ magacuria ngo. Magacuria ngo. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ituamba ciaku iria njega mũno ikĩiyũra ngari cia ita na andũ acio mathiaga mahaicĩte mbarathi magĩikara methambĩte wega kĩhingo-inĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngwĩra andũ mahoe mũno. O tũgĩthiaga gũcaria Kenya na maandĩko, andũ a Ngai mahoe mũno. Tondũ nĩ gũgũka rĩu tiga maya tũrona, nĩ gũgũka maũndũ mangĩ me magigi maritũ marĩtũmaga andũ marĩre mũno. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Bamas rĩ, nĩ kũgĩte na araika a nduma. No monwo nĩ mũndũ wĩna roho, no mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndangĩmona. Nĩ marariũnga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ marathiĩ magĩkaga makĩkaga njũragano nyingĩ mũno. Barabara-inĩ kũndũ guothe kwĩna araika marekereirio a nduma marathiĩ magĩkaga maũndũ mena magigi mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ a Ngai nĩ mahoe, ĩĩ mahoe mũno tondũ gũtigũkorwo gwĩ kwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩũkaga maũndũ maratũritũhĩra, ũkona nginya mũndũ wothe agĩcakaya kũrĩa guothe arĩ. Thiĩ na mbere. Ĩĩ. Mwena wa kanana kĩrĩa kĩahumbĩte Juda nĩ kĩeheririo, na mũthenya ũcio magĩcũthĩrĩria indo cia mbaara iria ciarĩ nyũmba ya kĩrĩti. Ningĩ mũkĩrora mũkĩona atĩ kũrĩa thingo cia itũũra rĩa Daudi itharũkĩte nĩ kũingĩ, mũgĩkĩhingĩrĩria maaĩ ma karia ka mũhuro. Amba ũthiĩ hau kahora. Yes. Aya nĩ andũ a bũrũri ũcio wa ituamba cia cioneki. Kwagĩa maũndũ me magigi rĩ, andũ aya nĩ matigire kwĩhoka Ngai. Juda yarĩ njirigĩre nĩguo maandĩko marauga. No kĩrĩa kĩairigĩrĩire Juda gĩkĩeherio. Rĩu bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ mũirigũrĩre. Na arĩa maugaga Ngai ndakareka Kenya, nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndakareka Kenya ĩke atĩa, ĩtoberere. Mahoe mũno, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ magũka, na aciari na ciana na andũ othe arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ marĩrĩraga maithori. Maithori harĩa hothe mũndũ wothe arĩ. Maandĩko marauga atĩ rĩrĩa monire maũndũ macio rĩ, atĩ mahingĩrĩirie maĩ ma karia ka mũhuro. Ka mũhuro. Handũ ha merire nĩ waganu ũrĩa mekĩte rĩ, mathire makĩhingĩrĩria maĩ. Na Ngai aranjĩrire njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kwenjetwo ndemu nyingĩ mũno. Mathire makĩhingĩrĩria maĩ. Nĩ kwenjetwo ndemu. Kwĩna Karĩmĩnũ, kwĩna ndemu itiganĩte anga Masinga na kũrĩa kũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na waganu, andũ aya makĩrora makĩona hihi ta kũrĩa gakura mbura kũringana na ũrĩa matanyĩte rĩ, handũ ha merire rĩ, mathire kũhingĩrĩria maĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Maĩ mahingagĩrĩrio, no andũ nĩ magaga kũnyua maĩ ona mahingĩrĩirio. No igua nĩ mahingĩrĩirio, mahingĩrĩirie maĩ. Na nĩ kũrĩ ndemu nyingĩ cienjetwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ciĩkuo atĩ nĩ cia kũhingĩrĩria maĩ. No nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie ũrĩa Ngai wa matu-inĩ arauga. Kũngĩkagĩa na ũndũ, either tũkorwo ithuĩ nĩ twĩhĩirie Ngai, tũcoke tũthiĩ tũcarie mbinu itũ ya gũsurvive rĩ, mũgambo wa Ngai wĩ haha na nĩ ũkwaria. Nĩ mahingĩrĩirie maĩ. Ĩĩ. Karia ka mũhuro. Ĩĩ. 10 kauga, magĩcoka gũtara nyũmba cia Jerusalemu, magĩtharia imwe ciacio, nĩgetha mũcokererie rũthingo mũrwĩkĩre hinya makĩria. Magĩcoka magĩtara nyũmba cia Jerusalemu. Marĩkia gũtara nyũmba cia Jerusalemu, magĩcoka makĩmomora imwe ciacio. Gũkũ Kenya ithuĩ tũronaga ũmomori. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mageragia gwĩkĩra rũthingo rwa Jerusalemu hinya. Aya a mũthenya wa ũmũthĩ thirikari ya Kenya ĩrageria gwĩka atĩa? Ĩrathiĩ ĩkamomora kũndũ nĩgetha yake nyamũ ici iretwo affordable housing, kana nĩgetha atĩ yaramie barabara, ĩgathiĩ ĩkamomora nyũmba imwe atĩ nĩgetha ĩkĩre maũndũ mangĩ hinya. Ona ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga thingo cierĩ cia itũũra, mũkĩenja kũndũ gwa kwaraha maĩ, nĩgetha maĩ ma karia kau ga tene marehe kuo, no rĩrĩ, mũtiigana kũrongoria ũrĩa watuire atĩ maũndũ macio mekwo, kana? Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Yes. Atĩ magĩthiĩ makenja kũndũ kũngĩ, nĩgetha maĩ moka makaraha kũu. No matigana kũrongoria ũrĩa ũheanaga maĩ macio. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mamirioni maingĩ mũno nĩ mahũthagĩrwo gwaka ndemu. Na nginya andũ makarutwo mĩgũnda-inĩ, ĩ nĩgetha waki ũcio wa ndemu wĩkĩrwo hinya. Andũ mĩgũnda yao makarutũrũrwo, magathiaga kũigwo kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwega, nĩgetha project cia thirikari ciĩkĩrwo hinya. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, matigana kũrongoria ũrĩa uragia mbura, no nĩ mahingĩrĩirie maĩ. Ĩĩ. Kana makĩrũmbũiya ũrĩa wathanĩirie ũndũ ũcio o tene mũno. Mũthamaki ũrĩa ũretwo William Ruto thaa ici rĩ, nĩ aramomora nyũmba. Na tondũ nĩ amomoraga nyũmba kũndũ kũmwe na kũmwe rĩ, Kana ona kwagĩa na to William Ruto, ona athamaki arĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mathiaga makaruta. Ta rĩu gũkũ kũngĩ thirikari ĩngĩtua nĩ ĩrenda kwenja ndemu haha rĩ, tũgũka tũrutwo na mwĩrwo atĩ nĩ mũkarĩhwo, no no mũikare mĩaka mĩingĩ mũno mũtarĩ mwarĩhwo. Rĩu tondũ maũndũ macio nĩ mekaga rĩ, nĩ meyũragia, nĩ makoragwo na bata na mũtũrĩre wa mũndũ. Matikoragwo na bata na mũtũrĩre wa mũndũ. Ta menje ndemu, ta meke project iria marenda, no matigana nginya kũrongoria Ngai. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, president ũyũ wĩkuo, ona angĩthiĩ kanitha cigana, ona athiĩ eke maũndũ marĩa agwĩka, nĩ tũramenya wega ndarahũthĩra roho wa Ngai. Na kũrĩa guothe arathiĩ rĩ, we nĩoĩ magongona marĩa eingĩranĩtie namo. Na nĩkĩo ndauga mũthenya wa ũmũthĩ revival yarĩ yambie bũrũri wa Kenya. No mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ahunjia angĩ makaribicagwo nginya nĩ a president aya. Ta rĩu he kĩũria kĩmwe ngũkũria. Mũthenya wa ũmũthĩ ingiuga ndathiĩ Amerika kũhunjia, no nginya ngere embassy. Na no nginya thũrimwo, ndathiĩ kũhunjia, maratathi makwa marorwo, na kũmenyeke nginya ndathiĩ gũikara kwao. Ahunjia aya maumaga kũrĩa magoka Kenya makaribicagwo nĩ a president. Ona matiroragwo ũrĩa ithuĩ tũroragwo. Tondũ ici nĩ bird of the same feather. Nĩ moyaine. Moke Kenya meke ma crusade na maũndũ marĩa mareka. Magoka makamũkĩrwo gũkũ nĩ akina Archbishop Harrison Ng'ang'a. Makamamũkĩra. Na nginya Ruto magakorwo kĩwanja-inĩ kĩu. Mathahie bũrũri witũ. Na hĩndĩ ciothe Bamasi no ũrore mĩcemanio ĩyo yekwo, kũrakorwo na mĩtino ya barabara ĩtaraheka ũhoro, na gũgakorwo na mĩaki, na gũgakorwo na njũragano itarathira. The moment mareka kĩ? Ta rĩu nĩ kwarĩ na crusade ya Ben Hinn gwatuĩkĩte yoka kũhonia Kenya. Nĩguo gwakanire mwaki, nĩguo gwathũkire mũno makĩria. Kũrarĩ na nyamũ ĩngĩ ĩretwo Rema Feast. Na ndĩrakwĩra maũndũ macio moka mekĩrwo Kasarani na kũrĩa kũngĩ. Handũ ha Kenya ĩhone, nĩ gwakana yakanaga mwaki. Tondũ andũ arĩa mokire matinoka kũhonia, mokire kũruta magongona mao ma mũcukani. Ĩĩ. Harĩ ingĩ iroka, ndiũĩ kana nĩ ũmenyete ũguo. Ndionete. Nĩ ciĩkuo. Oh, ĩĩ. Ciĩkuo, ciĩkuo. Ĩĩ, nĩ ndĩronire kũrĩa Kasarani atĩ heroka ĩ. Ũkĩte biũ. Bũrũri ũyũ no nginya ũhone. Kĩrĩa bũrũri ũrĩkagwo rĩ, andũ aya marateng'erania na kũruta ma sacrifice. Kũrĩkagwo crusade, na nĩ ũkũnjĩra, gũkaumĩra ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũkamakia nginya andũ. No ũmenye arĩa me itĩ-inĩ nginya thirikari matiramaka. Ĩni. Ta rĩu thirikari mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, korwo nĩ mabũrũri ma na nja ona marĩa matoĩ Ngai, gũtuĩke atĩ cukuru nĩ yahĩa rĩ, ũthuthuria ũrĩa ũngĩkorwo kũu, mwene cukuru, ciana iria ciarĩ kũu, na maũndũ mothe ma CCTV no nginya kũmenyekana nĩ atĩa gwathire. Yona ndũgũtigithio wĩra. Kũrĩ mũndũ ũtangĩrĩ wĩra thaa ici. Ĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki. Kũu nĩkuo ũtamenyaga mwana waku arorire kũ, ũgatũra wĩ mũciari ũmwethaga, na no gũkũ bũrũri wa Kenya, nokuo mwana oragĩra. Ĩĩ. Gũkũ nokuo ũiguaga nĩ kwaneanwo atĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ gwatuĩka nĩ gũthuthuria, atĩ thirikari nĩ ĩreka ũthuthuria. No ndĩrakora ũthuthuria ũcio gũgĩkinya mĩeri ĩtatũ ĩkiuga nĩ ĩthire, ona ndũkaigua ũhoro ũcio. Ũriganĩirwo. Ĩĩ. Nĩ thirikari no ĩreka kĩ? Uchunguzi. Mweterere kũngĩ kũhĩe kana accident ciĩkĩke. Na gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ kũndũ kwa magegania. Nokuo mũndũ oragagwo nĩ cukari, ũgacoka ũkaigua thirikari nĩ ĩrathuthuria kĩrĩa kĩramũragire. Na ĩgathondekerwo kamĩtĩ. Cukari nĩ Nĩ tũramenya aroragirwo nĩ kĩna, no ũkaigua kwĩna kamĩtĩ ya gũthuthuria kĩrĩi gĩake. O gũkũ Kenya. Gĩtagwo gĩtuamba gĩa kĩoneki. Ĩĩ, nĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki. Gĩtuamba nĩ mũkuru. Nĩ ũrĩ cioneki, no mũkuru ũcio nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno mehithanĩtie. Mũthenya ũcio rĩ, Mwathani o we Jehova mũnene wa ita aamwĩtire nĩguo mũrĩre, mũgĩe na kĩeha, na mwenje mĩtwe yanyu, na mwĩohe nguo cia ikũnia. Maũndũ makinya hau rĩ, matigana kũrongoria Ngai ũrĩa ũheanaga maĩ. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhunjagia gũkũ tũkauga atĩrĩrĩ, kwĩna magongona maingĩ bũrũri wa Kenya mambararĩtio, na mangĩmomorwo Ngai no acokie mbura ĩrĩa ya kĩmera. Handũ ha thirikari ĩthikĩrĩrie ũguo rĩ, ĩthiaga kwenja ndemu. Handũ he momore kĩgongona kĩrĩkũ? Na nĩ hagũkinya handũ nginya ndemu ici Bahamas nĩ irĩaga maĩ. Wehorera o ũguo. Tondũ ũrĩa uragia mbura nĩ Ngai. Nĩ tũkona kũrĩa magathiĩ kana nĩ magathiĩ kwenja maĩ. Moke maitĩrĩre ndemu-inĩ icio. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmera herai na mwĩkĩre nguo cia makũnia na mwenjwo mĩtwe yanyu. Ũguo nĩguo Ngai aramera. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ noguo Ngai arauga. Andũ aya mahere. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ gĩkeno mwakorirwo nakĩo. Inyuĩ nĩ gĩkeno mwakorirwo nakĩo. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrahunjia, hererai Ngai, Agĩkũyũ tũherere Ngai, Mount Kenya hererai Ngai. Nona ũkona nĩ kwagĩa na gĩkeno kĩingĩ mũno. Na niĩ nĩ kwanza nĩ kũrĩ ũndũ ũratũma njakae mũno. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta rĩu githĩ ndũrona athuri a kanitha haha nĩ aingĩ mũno. Haya, na to aya Kenya kwĩna andũ 50 million. Rĩu kũngĩkwo sensa kana rĩngĩ 60 ũguo tũkiuga, no Gĩkũyũ maritĩte na kĩndũ kĩmwe. Nona ndũkahutie Riggy G. Kau nĩ gaitũ. Na angĩkorwo he kĩndũ mũgũconorwo nakĩo andũ a Gĩkũyũ, nĩ kana kau mũreta Riggy G. Tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna mamirioni maingĩ mũno, kĩrĩma kwĩna andũ aingĩ mũno, no handũ ha mombe mũthikĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga rĩ, atĩ tũtikahutie Riggy G. Nake Riggy G augĩte mwĩke maũndũ marĩa mothe mũgwĩka no mũtikahutie kĩrĩma. Ũkirĩte ũguo kĩrĩma gĩkahutio. Na ndararia. Kanyamũ ndĩrona Facebook na nĩkangenagia mũno. Ũrĩa akina Jackson mabangaga karati rĩ, he mũndũ ũmwĩkĩrĩte ahana ũguo. Akauga atĩ mwĩke maũndũ marĩa mothe mũgwĩka no mũtikahutie kĩrĩma. Ũkirakirĩte cukuru ĩkahĩa Nyĩrĩ. Gũkirakirĩte mĩtino ya barabara. Gũkirakirĩte Gĩkũyũ no maraingĩrĩrwo kahora o kahora no ndararia. He kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kwĩra Gĩkũyũ o tũkĩaragia ũhoro wa bũrũri wa Kenya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kwĩhumba makonia na tũhere mehia maitũ marĩa twĩhĩtie. Ngai wa matu-inĩ atũiguĩre tha. Tũteng'eranĩtie na ũrĩa ũrahutia Riggy G. Ngai nĩ agũtũconorithia. Na ndaria ũhoro wa kĩrĩma Mount Kenya, Ngai nĩ agũgĩconora. Ona gwĩkwo mahoya maigana atĩa, Ngai nĩ agũconora kĩrĩma. Na kũragĩkĩrwo ngũnia, ndaigua hena mahoya mathondeketwo. Ona gwĩkĩrwo, horera Bamasi twĩ nawe haha, ona mekĩre, Ngai no agũtũconora. Ĩĩ. Ũreciria mahoya macio ũreciria marekĩrwo bũrũri ũhone? Aca. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia Rigathĩ Gachagua. Na nĩ njĩra ĩmwe ya gweterera Rigathĩ Gachagua atuĩke ka ATM ga gũitĩrĩra kĩndũ. No Ngai no agũtũconora. Tũtirĩ kũnene. Ĩĩ, eterera wone. Na kũrĩthiagwo mahoya ũgakana mwaki. Eterera kuma mũthenya wa ũmũthĩ wone. Ĩĩ. Ona mekĩrwo kũ, kũrĩthiagwo mahoya gũgakana mwaki. Mahoya macio makiumwo, ikũ iria irionekaga Kenya na ũitangĩki wa thakame na mĩaki ĩrĩa ĩgũka, tondũ Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa mĩaki. Nĩ kũrĩ video twekĩire harĩa gĩtemu-inĩ kĩa Limuru na twĩna athuri aya ngĩmera, na Ngai nĩ anyonia mĩaki ĩgũka nginya mabarabara-inĩ na macukuru na nginya mĩtitũ-inĩ. Eterera wone ũrĩa rĩu gũgũthiĩ. Kũrĩthiaga andũ magacokanĩrĩra hamwe, magakorwo na gĩkeno, makarĩa, wa kũheo mbahaca akaheo, Ngai agaikũrũkia ihũra. Ĩĩ. Na weterere ona mahoya marĩa magũthiĩ wone ũrĩa Ngai akũringa kĩrĩma. Horera brother, tũtirĩ hanene. Naguo twĩ hai tũtigũthiĩ rĩu. Rĩu kũrĩ andũ magwĩciria Mahoya nĩ Pastor magũthio. nĩambia kwendia guoya. Ĩĩ. Niĩ njaragia ũndũ ngoka njikare haha na ngwĩre na Ngai nĩ arekire ona. Ĩĩ. Weterere wone. Tondũ ũhoro ũyũ wothe ũrona rĩ, Ngai wa matu-inĩ harĩ ũrĩa arenda Kenya ĩikare, ona Ngai wa matu-inĩ auga tũhere rĩ, ithuĩ tũrathondeka maruga ma gũkenerera maũndũ. Ĩĩ. Atĩ twerwo twenje mĩtwe, twĩhumbe makonia, tũrĩre nĩ ũndũ wa kĩeha, tũgathondeka maruga ma gĩkeno. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, mũgĩthĩnjaga ng'ombe na mbũri, mũkĩrĩaga nyama na mũkĩnyuaga ndibei, ningĩ mũkiugaga atĩrĩ, nĩtũkĩrĩei na tũkĩnyue, nĩ ũndũ rũciũ nĩ rũroka gũkua. Rũciũ rĩ, nĩ tũkaroka gũkua. Nona generation ĩno atĩ marerwo marathĩnja mbũri na magathĩnja ng'ombe. Nona mahoya marĩa marĩthondekagwo, angĩkorwo nĩ mahoya mothe ma bũrũri, ta rĩu korwo nĩ kũhoya tũrahoya haha, matibatiĩ gũkorwo nginya na maĩ, tondũ Ngai wa matu-inĩ, angĩkorwo nĩ mahoya ma bũrũri, no nginya mũkorwo mwĩhingĩte na mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩtagwo dry fasting. Ũngĩona cuba cia maĩ ciaihũra haha, ũmenye nĩ ikeno twĩ nacio. Ma cricket. Ĩĩ. Ũngĩona ndoka na ringanisha kana wone ndekĩra thuti, ũmenye nĩ ikeno twĩ nacio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Rĩu andũ aya rĩ, ona mathiĩ mahoe he kũrĩa mathiaga magacemania makarĩa hoteli iria cigũthĩnjĩtwo, anene nĩ maroka na mauma mahoya. Icio nĩ ndĩa cia gĩkeno na Ngai wa matu-inĩ ndakenetio nĩcio. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njugaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ingĩta mahoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndũreke tuone mũteti waire mũgũnda wene agĩcokia. Kũu nĩkuo kũhera Bamasi. Kũhera ti gũka mahoya-inĩ atĩ twĩtungumanagie kũu nĩ twahera. Mũteti waire mũgũnda wene nĩ acokie. Mũteti waire mbeca cia thibitarĩ nĩ acokie. Oke uge niĩ njĩtagwo ng'ania na nĩ niĩ ndarĩire mbeca cia thibitarĩ. Nĩ ndacokia. Kũu nĩkuo kũhera. Hatia Kenya. No kũhera ti gũcemania mahoya-inĩ atĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ, tũheane ndũmĩrĩri ya Ngai, atĩ tũcoke tuge bũrũri nĩ ũkũhona. Ndũngĩhona. Nĩũĩ nĩkĩ? Akani wa Karĩmi hĩndĩ ĩrĩa oire indo iria citagĩrĩire ahũrithirie Isiraeli mbara. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũrathiĩ mahoya na ũriganĩtie na Akani wa Karĩmi ena mbeca cia thibitarĩ mũhuko. Mũrwaru arakua Kenyatta nĩ kwaga ndawa, Akani wa Karĩmi e mahoya-inĩ ũguo. Ĩĩ. Etereire ũheane ũnabii. Na ũheane ũnabii No, werekeire- atĩrĩrĩ, pastor. na ũmũhe ũnabii werekeire gwake. Ĩĩ, Ũmwĩre ũrĩa pastor. gũtuĩka mũndũ mũnene. Atĩrĩrĩ, ndanaigua mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, no augire no mũhaka mũndũ ehinge nĩguo mahoya makinye. Rĩu rĩ, Jesu Kristo wa Nazarethi agĩcokeria arutwo ake akĩmera nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga kweherio na mahoya. Na agĩcoka akĩmera nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mabataraga kwĩima kũrĩa na kũnyua nĩgetha maũndũ macio meke atĩa? Mehere. Na bado no ũhoe na wĩime na maũndũ mage kwehera, rĩu wĩingĩrĩre igongona. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya gũtũire kwĩhingĩtwo. Ona ũngĩthiĩ na gũkũ Kataroni, ũthiĩ Kĩmũnyũ, ũthiĩ na gũkũ gwĩtagwo atĩa? Na kũrĩa ũgĩthiĩ Naikuru. Yaani kũrĩa guothe kwĩ ngurunga andũ matũraga fasting. Fasting ĩyo nĩ yeheragia magongona. Ndeheragia magongona. Ũguo nĩgetha magongona marĩa me bũrũri wa Kenya mehere, no tũrutire igongona. Na nĩ wega rĩu andũ makũrane kĩ? Nĩ kũrĩ maũndũ Kĩti na Bamasi ũngĩenda mehere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũhoe ũtekwĩhinga na mehere. Kũringanaga na kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ na kĩna hinya wĩigana atĩa. Na kwĩ handũ ũngĩhinga Ngai aingĩrĩre na maũndũ macio moke wega, no nĩ kũrĩ handũ ũngĩruta igongona. O kũndũ gũthiaga na marũngo. Kũrĩ ũndũ ũngĩhoya, kũrĩ ũndũ ũngĩhinga, kũrĩ na kũrĩ igongona. Ĩni. Yes. Ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu rĩ, twaria ũhoro wa mahoya marĩa marĩkagwo bũrũri wa Kenya. Ngai nĩ arĩringaga. Bũrũri ũyũ rĩ, nĩ gĩtuamba gĩa kĩoneki na nĩ bũrũri ũrĩa twauga wĩ irĩma, wĩ kĩanda gĩa Kushi, nĩguo tũrarĩrĩria. Nĩguo ũrerwo kwĩna mbu. Ĩĩ, ũraigua mbu yaugĩrwo na gũkũ Mombatha, ũgaikaikara ũkaigua Garissa nĩ kwaugwo mbu. Ũkaigua na gũkũ nĩ kwaugwo mbu. Haya, maandĩko ma Ngai marathiĩ na mbere na kuga verse 14, Jehova mũnene wa ita nĩwe wakũrugũrĩirie we wakĩnguũrĩirie we mwene, ngĩmũigua na matũ makwa akiuga atĩrĩ, ti itherũ mũtikahoroherio waganu ũcio tiga o mũkue. Atĩ Jehova nĩwe wanguũrĩirie na ngĩigua Jehova auga atĩrĩrĩ, mũtikahoroherio wĩhia ũcio mwehirie tiga o mũkue. Nĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ? Rĩu twĩna generation ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu. Nuhu amera make thabina na merire rĩ, mamerire nĩ makahaimba irĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ maregitia na kĩrĩma. Mũciguse mũrima. Mũrima nĩ ũkũhutio na gũtirĩ ũndũ mũgwĩka. Ũhutĩtio na bado. Na thaa ici nĩ mũtindĩkĩrĩrie mũno. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai kũrĩa guothe mũranyona. Atĩ kĩrĩma gĩkĩ mũretĩĩa nakĩo rĩ, nĩ gĩkũhũrwo na gũtirĩ guoko mũkahota gũcokia inyuĩ. Ĩĩ. Ona gaka kanyu mũragitĩra. Gaka kanyu mũragitĩra. Niĩ kwanza ndĩrahoya Ngai ahe ũingĩ wa matukũ Wega. na thiĩ na mbere na kũnjiga ũguo hana. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Ĩĩ. Ũyũ ũrathiĩ ũrahinga tũrĩ o gũkũ. Ingĩ ti cia kuona mbuĩ haha, ingĩcingata mũno. Tondũ niĩ ndĩrenda kwĩyonera maũndũ marĩa Ngai egwĩka bũrũri wa Kenya. Na nĩ ndĩrenda ona mĩaka yathianga ngarũgama njĩre andũ. Na nĩ twamwĩrire. Ĩĩ. Ndĩrona andũ makiuga ĩ ũraregete gũkorwo gũkũ ũke warie. Niĩ ngoretwo gũkũ kuma 2020 social media. Na ona itanakorwo kuo social media rĩ, no ndarathaga niĩ nginya kũrĩa ndarĩ. Ĩĩ. Na ningĩ ndĩrĩ mahũthia andũ maugaga tũmĩnabii tũu. Nĩguo ndaiguire twetwo tũmĩnabii. Ona ĩno ya gũkũ kũrahĩire ndaraca. Ya. Ndaiguire mũtongoria akiuga tũ prophesy tũu ndarenda gũtũigua. Ĩĩ na akaruta ũrũme mũno. Rĩrĩa megwĩka rĩ, Ngai nĩ akũmonia rĩu, Ngai nĩ akũmonia ndaikarĩire gĩtĩ gĩa county. Na Ngai nĩ akũmonia ndaikarĩire gĩtĩ gĩa president. Ngai nĩ above itĩ icio ciothe. Na koguo ũnabii wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ tũrĩaragia na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩkagwo mahoya. No ndauga gwekĩtwo, kũrĩkagwo mahoya gũgakana mwaki. Ũkona kwagĩa na mĩtino mĩingĩ ya barabara, ũkona kwagĩa na maũndũ ma gũtũma aciari marĩre, tondũ Ngai arauga tũhere, na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũmĩte ona kĩ? Na rigiji. Mũciguse rigiji, mũciguse mũrima. Nĩ wega mũhere na mwĩkĩre makonia. Kwanza Agĩkũyũ, mũhĩtĩirie Ngai mũno. Niĩ ndĩho, tondũ ndirakĩeheria ndĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo no nginya tũhere na tũtige gũthondeka maruga ma gĩkeno tondũ nĩ magũtwananga. Ah, ũguo nĩguo mwathani owe Jehova mũnene wa ita. Ũguo nĩguo ekuuga. mwathani Jehova mũnene wa ita ekuuga. Isaia 18. Ũgũcoka o hau thutha hanini. Isaia 18 Ĩĩ. mũraini 11. Ĩĩ kuma hau ĩmwe. Ĩiya bũrũri wĩ ibatabata rĩa mathagu-ĩ. Tũgĩthoma hau rĩ, he kaũndũ ndĩrenda kwĩra andũ aya. Ngai auga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ, atĩ andũ aya nĩ mahingĩrĩirie maĩ na makĩyenjera tũtemu twao, no matigana kũrũmbũiya ũhoro wa Ngai ũrĩa uragia mbura. Mũthenya wa ũmũthĩ ona ti ũhoro wa Ngai tũrarũmbũiya, tũrarũmbũiya maũndũ mangĩ. Bũrũri ũyũ Bamas nĩ wahetwo tĩri wa magegania mũno. Na nĩkĩo ndakoragwo nĩ bũrũri mũrathime, nĩ bũrũri wa kĩgongona. Na nĩkĩo wonaga ahunjia aingĩ mokaga gũkũ. No mokaga gũthahia. Matiũkaga kuoya hinya ũrĩa wĩ Kenya mathiĩ naguo. Mokaga kũũthahia. Tondũ nginya ndaimono nĩ ciũĩ ũyũ nĩ bũrũri wa kĩgongona. Nao arĩa me Kenya ahunjia nĩ merigirwo mũno na magĩtukania atĩ nginya arĩa mena magongona moru magĩũka matimenyaga. Bũrũri ũyũ nĩ ũhetwo tĩri wa magegania mũno. Na nĩ ngũkwĩra bũrũri wa Kenya nĩ wĩkũrane, nĩ unique mũno. Mũndũ angĩũrora na aũrore wega thĩinĩ wa thĩ. Tondũ reke ngwĩre Bamas ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũkĩ. Bũrũri ũyũ wĩ ũkĩ mwega. Mũno. Yaani indo ciothe cia kũrĩa rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ namba ĩmwe. Nĩ kũrĩ ũkĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kahũa. Kahũa karĩa kega namba ĩmwe, gakũraga gũkũ, no gatinyuagwo gũkũ. Aca. Ndĩa mũrĩmo. Ithuĩ tũnyuaga maragara. Ithuĩ tũrĩa maragara. Ndingĩa bũthi. Macungo ma gĩthĩi. Ũmbi nĩ aruge na nyũngũ. Macio nĩmo tũrehagĩrwo gũkũ. Na indo iria njega cirauma gwitũ. No twendagĩrio mbeca. I tell you. Kwĩna kahũa, tondũ tĩri wa Kenya nĩ mwega Ngai nĩ aũrathimĩte. Kwĩna macani. Macani marĩa mega mathiaga kũnyuo thĩ cia na nja. Nĩ kũrĩ na mũcere, ta rĩu ũrĩa wetagwo bicũrĩ. Ũnjĩre kana no wone mũcere ũcio kũndũ kũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩakũragio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Ngai arathimĩte tĩri wa bũrũri wa Kenya. Tondũ kũu nĩkuo Ngai wa matu-inĩ aigĩte andũ ake. Isiraeli rĩake matigari mokire gũkũ. Na nokuo Ngai wa matu-inĩ endaga gũkauma revival. Tĩri ũyũ nĩ aũrathimĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩtakũraga. Iria, indo ici ciĩtagwo pineapple, njũgũ, waru, waru cia gũkũ itihana cia na kũrĩa. Ndũĩ nĩ njaragia na andũ a Amerika na kũrĩa kũngĩ. Nginya mbembe cia gũkũ itihanaine na ciao. Na nĩ makonfesaga nĩ maugaga. Rĩu ona atĩ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte Kenya rĩ, makuaga mbembe. Mũkwamba mũringwo GMO mũgũrũke. Magathiĩ makaruga gĩtheri magakĩiga burinji. Tondũ indo cia gũkũ nĩ irĩ cama ti ta cia kwao. Tondũ Ngai nĩ arathimĩte tĩri ũyũ. No ithuĩ rĩ, nĩ twaikarire kũringana na ũrĩa Ngai wa matu-inĩ atendaga, na tũkĩaga kũmenya ũyũ nĩ bũrũri wa kĩgongona. Ũngĩmenya nĩ bũrũri wa kĩgongona nĩ ũbatiĩ kũrangĩrwo, na mũndũ wothe ũroka gũkũ rĩ, no nginya atuĩrio wega mũno. Ta rĩu ũrona president agĩteng'era atĩ andũ arĩa marahunjia maingĩre bũrũri wa Kenya, tondũ nginya ahunjia arĩa me Kenya ndamathikagĩrĩria. Nĩũĩ nĩkĩ? Ambire kũgera igongona-inĩ, akĩona metoro. Akĩamba agĩthima igongona cia Kenya. Akĩamba akĩona metoro. Ona arĩa mamũrigicĩirie, ahunjia arĩa mamũrigicĩirie harĩa rĩ, nĩ oĩo wega, nĩ andũ metukanĩtie. Ũguo ona angĩkorwo na kaũndũ arenda gwĩka bũrũri wa Kenya ga gũthahia bũrũri, matingĩmenya. Arĩa mamenyaga rĩ, nĩ arĩa mena gũkũ icagi-inĩ matigari ma Ngai. Na rĩ, ũngĩrũgama haha ũheane, ta rĩu ndũmĩrĩri ĩno, Bamasi, mbara ciarahũkaga nyingĩ mũno. Nĩ ahunjia aya anene. Ĩĩ. Marahũraga mbara, tondũ nĩ maigua nĩ ũramenya nĩ makomete. Gũkũ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ thahabu. Gũkũ bũrũri ũyũ, na nĩ kũrĩ maguta. Rĩu tiga ngamia wanu ĩrĩa yonekaga nĩ thirikari. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kwĩ maguta kũndũ kũingĩ, na nĩ kũrĩ thahabu. Na nĩ kũrĩ mahiga ma goro. Ma goro, yeah. Marĩa mathiaga kwenjwo nginya nĩ ahunjia. Ĩĩ, ahunjia mahingĩte makanitha mũno magethe kĩrĩa mahiga na makiurĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ nĩo monete? Na rĩu mũtitũ ũrĩa wa Mĩrũ na harĩa rĩ, kũrĩa wĩiguaga gũikaraga Njuri Njeke rĩ, mũtitũ wa Mĩrũ rĩ, ahunjia maumaga gũkũ na kũndũ kũngĩ magathiĩ gwetha makiurĩ. Ĩĩ. Anga tũrĩthiĩ gũtuĩrio na ithuĩ. Rĩu ũkoraga mũhunjia rĩ, nĩ ahingire kanitha agetha makiurĩ, atĩ ndũĩ rĩu makiurĩ makĩũĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Akiuma Mĩrũ, atĩ aroka agũrĩte mũgũnda ĩka 8, ake cathedral, na akorwo na kĩgongona kĩnene. No tondũ nayo ndĩkuagwo nĩ andũ o ũguo rĩ, na nĩ mathiaga makamĩona. Ĩĩ, mamĩonaga. Na magatonga kana nĩ andũ No mamĩona rĩ, thũgũrĩ-inĩ ĩrĩa ya ya kĩrĩa ya kũgũrana rĩ, Ehe. ndũĩ ti kĩndũ gĩa gũkuo nĩ andũ ahũthũ, agatunywo. Tondũ nĩ ekire mũgarũ na meciria ma Ngai. Rĩu rĩ, handũ ha athiĩ kũrĩ Ngai mwene thahabu na Yeah. betha rĩ, ahingire kanitha atĩ athiĩ gwetha mercury. Andũ acio ona mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ marerũgamia arĩa mahingĩte makanitha. Na mekuona nĩ aingĩ. Ĩĩ. Angĩ nao magaikũrũka na haha kĩrĩa na gũkũ na maka. Magathiĩ gwetha mahiga metagwo arugio. Ĩĩ ona harĩa ũranjĩra kaũndũ kau. Na nĩ ahunjia. Ĩĩ. Na nĩ anjĩrĩte ũguo tũrĩthiĩ. O rĩrĩ menja menja kĩrima na kũu makora mahiga macio rĩ, magatunywo ũtukũ. Na ũmenye rĩngĩ aikarĩte na kũrĩa mĩeri 3 kana 6, agĩcoka na gũkũ kĩgongona hatirĩ. Nĩathirire. Wĩra wa karogi ngũnũ. No kũruta thamaki kaiga igathiĩ. Na ndĩrakwĩra ũguo from kĩ, niĩ ndĩna ũma ya ũhoro. He mũndũ twaririe nake, twarĩ na athuri a kanitha handũ twarĩ, na nĩ atũheire karũgano na ngĩra athuri a kanitha mũthikĩrĩrie. Arĩ na kanitha 40. Branch. Agĩikũrũka gwetha arubio. Nĩ athire akĩmĩona, no mamĩona menja rĩ, mahũrirwo na magĩtunywo. Agĩcoka na gũkũ, kanitha gũtirĩ. Ngai amũragĩre ciana icio nĩ ũndũ wa gũthaka na kĩgongona. Arubio gũtirĩ na ciana gũtirĩ. Mũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndendaga, ona ũngĩmwĩra akuhĩrĩrie harĩa kĩgongona-inĩ, ndendaga maũndũ ma kĩgongona. Nĩ marĩa onetie. No nĩwe wekire atĩa? Nĩwe wathire. Ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ mega mũno. Kwĩ history njega mũno. Gũkũ no kuo wonaga nginya andũ makiuma Amerika na kũrĩa kũngĩ athũngũ, magoka magakambu na haha hetagwo Rikie. Ta rĩu githĩ thirikari ya Ngeretha ndĩtũinagĩra njeci ciayo gũkũ? Nĩkĩ? Haya, gũkũ rĩ, no kuo andũ mokaga, no matiĩraga thirikari moka gwĩka atĩa. Ũgakora athũngũ me gũkũ, aingĩ makoragwo harĩa Rikie, kũu nĩkuo maikaraga, nĩkuo kambĩ yao. No makoragwo magĩetha ithandũkũ rĩa maathani. Athũngũ, no gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩguo makoragwo magĩka. Nĩguo? Rĩu mahambĩte Mount Kenya, makageria gũceti macini ciao na ũrĩa mangĩka, tondũ mabuata history maiguaga ithandũkũ rĩ gũkũ, magoka. Tondũ ũyũ nĩ bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na angĩ nginya magakuĩra o kũu. Ĩni. Ĩĩ, magĩcaria ithandũkũ rĩa maathani. Ĩĩ. Nyona indo mwĩ harĩa rĩrĩ. Ĩtagwo bũrũri wa Kenya. Tũgũthomaga 18. Ĩĩ. Ĩiya bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu ĩ, o ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kush. O ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kush. Kush nĩ bũrũri wa Ethiopia. Ũcio wĩ mũhuro, nĩguo maandĩko maugaga. Kana ũcio wĩ kĩanda gĩa Kush. Nĩ bũrũri wa Kenya, nĩguo tũraria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũtũmaga arekio aguo makagere njĩra ya rũĩ, mahaicĩte macua ithondeketwo na marura. Ũrĩa ũtũmaga arekio aguo. To gũkorwo na hihi wana host andũ, magakwĩra gũkũ Kenya rĩ, manatũmwo thĩ cia na nja atĩ mathiĩ magathome na kũu. Ũtũmaga arekio aguo magerere iria-inĩ, na rĩu no marakĩgerera nginya ndege-inĩ. Te mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũngĩthoma gũkũ na mũkorwo mwĩ commission, mwĩ mission ũguo, mũthiaga thĩ cia na nja atĩ mwatũmwo na kũu mũthiĩ mũgathome. Na ũhoro wĩ gũkũ, mwaũtiga gũkũ. Ĩgeraga igũrũ rĩa maĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ arekio aya mwĩ mĩtũkĩ, ta cokai mũkinye he rũrĩrĩ rũu rwanyu rwa andũ araya na ahoro mwĩrĩ. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Na nĩtũgwĩtirwo tũmenye kana tũrĩ araya. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ta cokai mũkahe rũrĩrĩ rũu kĩrĩra-ĩ, inyuĩ andũ aya me mĩtũkĩ. Rĩu rũrĩrĩ rũrũ rwa mũrima rĩ, tũtuĩrie kana nĩ tũrĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Acio matũire. Andũ acio marerwo nĩ araya na nĩ marĩ mĩĩrĩ mĩhoro. Ona acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao. Andũ acio nĩ matebebanagia. Andũ acio nĩ andũ metigĩrĩire, nĩ andũ nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ metigagĩra kuma kĩhumo kĩao. Na rĩrĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya rũranganagĩrĩria thĩ na bũrũri waruo ũgayũkanĩtio nĩ njũĩ. Rũrĩrĩ rũu rwĩ hinya na nĩ rũranganagĩrĩria thĩ. Rũrĩrĩ rũu nĩruo rwarũgamire rũkiuga ciaigana nĩ ciaigana. No nginya mũthũngũ athiĩ rũraya. Na nĩ athire. No mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ rĩu maragĩikara magayũkanĩte rĩ, mũndũ wothe Mũisiraeli mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ andũ matemenyaga ũrĩa wauga nĩguo gũthiaga, we wĩ Mũisiraeli. Ĩĩ, ona mũthenya wa ũmũthĩ mangiuga ona ndũrĩrĩ ciothe inyitane mauge Ruto ndagakorwo gĩtĩ-inĩ 2027, ndagaikarĩra. Ĩĩ. Andũ acio nĩ andũ me hinya na nĩ maranganagĩrĩria na thĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ, o inyuĩ itũũra, inyuĩ atũũri a thĩ yothe. Ngai amatuĩte atũũri a thĩ yothe. Mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ mũgĩkũyũ atarĩ. Ta rĩu nĩwona ndũmĩrĩri ĩno tũreka, ũkuona magĩkwandĩkĩra. Makwĩrage tuned in from Lebanon, anga America, Australia, anga kũ. Ngai amatuĩte atũũri a thĩ yothe. Ĩĩ, na Ngai wa matu nĩaugĩte nĩakamahurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Na mathiĩ kũu rĩ, nĩmatũmaga andũ acio marathimwo. Tondũ nĩmakuĩte kĩrathimo. Ĩĩ, nĩ amũrita wa Jakubu. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ. Nĩngoretwo ngĩaria ũhoro ũyũ wa kĩbebero. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ. Na ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wa bũrũri wa Kenya kahora. Nĩ ndauga nĩguo wĩ kĩanda gĩa Kushi. Ngai akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ, arĩa matataũkirwo ũrathi ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Mũnyao. Arĩ Mũkamba. Agĩthiĩ akĩhambia bendera kũrĩa Mount Kenya. Na nĩ ainagĩrwo Mũnyao hambia bendera. No ti bendera ĩno ya bũrũri wa Kenya ĩno ĩno ya Nyakerũ. Aca, rĩrĩa kĩbebero kĩa Ngai gĩkahandwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ, rĩu ũndũ ũmwe ugaga nĩ kĩahandirwo. Kĩbebero kĩa Ngai gĩtirĩ kĩahandwo. Ngai ndarĩtie ũhoro wa bendera ya Kenya, arĩtie ũhoro wa kĩbebero gĩake kĩa matu-inĩ. Ĩĩ, na arĩa moĩ kĩbebero kĩa Ngai ũrĩa kĩhana nĩ atare. Ĩĩ. Ta nĩmũgĩcũthĩrĩrie mwĩonere ũhoro ũcio, na rĩrĩ, karumbeta gakahuhwo-rĩ, ta nĩ mũgagĩthikĩrĩria mũigue ũhoro ũcio. Kĩbebero gĩcurio, nĩ twarĩtie ũhoro wa gwaka kĩgongona thĩinĩ wa tĩri ũyũ, hacoke hahuhwo karumbeta. Ũguo nĩ kuga ũhoro wa Ngai ũhunjanĩrio ũtarĩ na itherũ. Ĩĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta rĩu bendera ĩno ya bũrũri wa Kenya rĩ, ĩna rangi mũirũ, ngirini, macio nĩ maũndũ ma gwĩcirĩria ma mũndũ. Andũ nĩ maheo revelation ya bendera ya matu-inĩ, kĩbebero kĩa Ngai, kĩhandwo thĩinĩ wa tĩri ũyũ, wone maũndũ makĩgarũrũka. Ona acio maroka gwĩka rema feast maremwo nĩ gũka, tondũ kĩbebero kĩa Ngai nĩ gĩgũcuria ũthamaki wa Ngai, wanjie kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa kana ũkauga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo Jehova aheete ũhoro akoiga atĩrĩ, Aheete ũhoro akoiga atĩrĩ. Akoiga atĩrĩ, Niĩ-rĩ, nĩ gwĩkĩrĩra ngekĩrĩra o ro ũguo ki, na ndĩ o kũndũ kũu gwakwa kũrĩa ndũũraga-rĩ, njũthĩrĩrie ndĩonere maũndũ, ndĩĩrorere ihenia rĩa riũa hĩndĩ ya ũrugarĩ mũtheri, na kĩbii kĩa hĩndĩ ya ũrugarĩ wa magetha-inĩ. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ gwĩkirĩra agekirĩra arĩ o harĩa atũũraga gĩikaro gĩake kĩamũre, erore one ũrugarĩ wa riũa ũkĩgwa thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ũndũ wa kerĩ, erorere kĩbii gĩgĩũka hĩndĩ ya magetha. Ũmenye kĩbii na heho cingĩũka hĩndĩ ya magetha gũtigethagwo kĩndũ. Ũguo Ngai akerorera kĩrĩa mũhandĩte gĩkĩanangĩka. Na erorere gũkĩgĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno wa riũa, ekirĩire ki. Nĩ gũkorũo o mbere gũtanagĩa magetha, hĩndĩ ĩrĩa kĩro gĩgakorũo gĩitĩkĩte, o namo mahũa ma mũtĩ makagarũrũka magatuĩka thabibũ ikiriĩ Ikirie kwĩruha. Kwĩruha ya hĩndĩ ĩyo nĩguo agaceha tũhonge hiũ cia ũcehi, nacio honge iria icũkĩte mũno aciteme acithengie. Nacio honge icio ciothe iria hamwe itagĩirwo nyamũ cia Nacio honge icio ciothe irĩ hamwe igatigĩrwo nyamũ cia rĩera-inĩ iria irĩaga nyama irĩma-inĩ, o na nyamũ cia gũkũ thĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agacũthĩrĩria one nginya kĩro kĩanyu rĩ nĩ gĩaitĩka, nacio thabibũ ikirie kwĩruha. Oke acehe acoke arekererie nyamũ cia gĩthaka. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Ũguo rĩ, gũtigakorwo na kĩro mĩgũnda. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũrona mũndũ arabanga kandirũ gakarũga. O rĩrĩ gatinia hani, ũiguaga mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrahetwo tenda na nĩ tũrarĩtie nginya na kĩ na thirikari. No ũndũ ũcio ũrarũga. Tondũ nĩ maandĩko ma Ngai marahinga. Nĩgetha gũkinya hau atĩ ndirũ nĩ irarũga rĩ, na andũ a Ngai matirũgagio mahũndũ rĩ, gwathire atĩa? Nĩ ithuĩ twĩhĩirie Ngai. Bũrũri-inĩ wa kĩgongona. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no handũ ha tũikare ta bũrũri wa kĩgongona rĩ, ithuĩ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa me magigi. Ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, handũ ha tũke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũhande kĩbebero na irĩkanĩro cia Ngai na nginya igongona, twakinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkĩrirĩria Ngai cia ndũrĩrĩ. Andũ aitũ mathiĩ mabũrũri ma na nja magĩthiĩ makĩrirĩria Ngai cia ndũrĩrĩ. Ũngĩgĩkora mũgĩkũyũ thĩ cia na nja ũrigwo kana no we. Ambe akwarĩrie kĩarabu igue ũcio nĩ mwarabu kuma gũciarwo. Biũ biũ. Gĩkũyũ ndangĩigua nakĩo. Ona na hĩndĩ ĩyo ena nginya mbuibui. Ĩ biũ. Na gũgĩthiĩ kũinamĩrĩrwo nyoka akainamĩrĩra, no nĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Maũndũ macio rĩ, nĩ erirĩirie Ngai cia ndũrĩrĩ. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũyũ ũrarĩ bũrũri mwega. Andũ marekagĩra nguo ndaya, mũkũrũ areringaga nguo na akeringa nguo ĩngĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ We kambuni ihinge. Kambuni ya Kamithi nĩ yahingirwo nĩguo gũtuĩkaga. Ĩĩ, ĩyo ĩyo wahingũra mwĩroreri rĩ, ũgwĩkĩra. Rĩu ona ũngĩtinda gũkũ ũkĩendia Ai. ndũngĩona mũgũri. Ũrĩa andũ mararigwo rĩu nĩ atĩa ũreka. Ona no manyitane makũhũre. Kwĩci mathikaga me thiri. Rĩu rĩ, andũ rĩ nĩ mambirie kwĩrirĩria magongona mangĩ ma ũgeni. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũkonaga nginya mĩkĩrĩre nĩ yacenjirie bũrũri wa kĩgongona biũ biũ andũ marathiĩ njaga na matiraigua thoni. My dress, my choice. Ngai nake atua gĩkũ kana rũhiũ rwa magetha rĩ, aragetha ciana nini nginya itahikĩte na itahikanĩtie nĩ ũndũ wa marakara. Na ngũrie ciana icio cirathondeka maruga, ũkũmona mĩgithi-inĩ mekĩrĩte nguo cirakinya gũkũ makĩina. Ĩĩ. Rĩu mara worship ũcio ũrahũra ngita harĩa, handũ ha ma worship Ngai ũrĩa wamaheire mwĩrĩ ũcio. Magethuka nginya wonage mũndũ ũcio tararĩo nĩ thuraku. Ena gĩkeno kĩingĩ mũno kĩrabu. Biũ. Ngai nake aikũrũkia ihũra, ũkonaga andũ acio magĩkua. Gĩkuũ gĩtarareweka, aciari nĩ maratigwo na maithori. Ĩĩ. Tondũ nao merekereirie, marathiĩ na nguo iria ciĩtagwo kĩ? Mugongo wazi. Tumbo kati. Na tumbo kati. Mũkonyo wa Naeli. Akanĩkĩra ndũrĩrĩ mũkonyo na mwĩrĩ ũguo na nja. Andũ acio magĩcoka atĩ mũgithi nĩ wathira rũcinĩ. Mũndũ ũcio mangũ marĩa aumĩte namo kĩu kĩrabu, akinya mũciĩ, arona hatirĩ bata wa gũtũra akeruta muoyo. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. No angĩkorwo nginya kĩgongona Pastor Mwai, ũrakora nginya kĩgongona ta gĩkĩ nĩ ũra entertain nyĩmbo imwe ciinwo surely rĩ. Nĩguo? Na nĩ kĩgongona. Ĩĩ. Ĩĩ ũkaigua mbama cioka. Twathire handũ. Tũringithĩrie igĩrĩ cia mataro. Twathire handũ na cameraman ĩ. Ngũhe ka ũhoro ĩ. Tũgĩthiĩ hakiumĩra mwanake wa pastor. Na hagĩcoka mwanake wa pastor rĩ, ĩ hagĩũka mũndũ ũmwe warĩ mũikamba. Akiuga ekĩrĩrwo rwĩmbo. Agĩkĩrĩrwo gĩikamba. Nĩ rũkĩhũragwo ngita. Biũ. Reke ngwĩre mũtumia ũcio narĩ mũkũrũ, cũcũ ethukire hau. Mwanake wa pastor agĩũkĩra. Makĩanjia kũina tarĩ ndaci nginya mũtumia ũcio amũkuhagĩrĩrie biũ. Oh, yes. Na nĩ kĩgongona. Ciandamane. Rĩu angĩkorwo ĩyo nĩyo mĩtugo. Atĩ ũrona nginya mũhunjia ara invest agathondeka praise and worship na akamera mekĩre mini. Na nĩ mũhunjia ũrenda kuona waganu. Ĩ, e kanitha ũrĩa ona agĩkena nĩ kuona Jerusalemu njerũ na maũndũ marĩa mangĩ. No Ngai e matu-inĩ arora ũhoro wa kĩgongona na bũrũri akona tũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo mũrona kwĩna maũndũ maingĩ. Andũ mareyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩkĩ kĩngĩ gĩgũka? Na tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka tondũ nginya ciana nini nĩ irakua. Cigathiĩ igakua na maũndũ mataraereweka na andũ agima magakua. Rĩu gũkinyĩte atĩ nginya andũ nĩ mararĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka rĩ. Na niĩ njũĩ maithe maitũ maratũranagia na hiti. Na hiti itirarĩaga ciana. Kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩcirĩe ciana nĩ ũndũ wa ũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ Pastor Mwai rĩ, mũtumia wakwa ekĩra nguo ĩkinyĩte haha rĩ, mwana wakwa nĩ akwaga kũrĩo nĩ hiti? Nĩ akwaga gũtoberera maũndũ-inĩ ma thĩ? Andũ matuaga atĩ matigũikara ta kĩ? Ngĩthiĩ kwĩra mũtumia waku ekĩra nguo ndaihu akũra ndagũikara ta cũcũ. Nĩguo. Kana mũmathea, metagwo mathea sisters, matirĩkaga ta mathea. No nĩwona cũcũ ũcio atũragia ũthingu, acemanagia na nyoka na ndĩngĩmũria, ĩkamweherera tondũ mũndũ ũcio thĩinĩ wake kwĩna ũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ arakanywo nginya nĩ nyau akomete. Ũrakora mwarĩ wa ithe witũ na mahara gũkũ. Nĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ? Atĩ niĩ nĩ kapeti gakwa. Kararakaria. Na wamenya nginya matukũ marĩa ithuĩ tũrareragwo, mũthee akororagĩra ena hau ikũmbĩ-inĩ nginya nyau ĩgaikara stand. Wega. Ĩkamenya mũthamaki nĩ aingĩra. Gwokwo kumekujwo. Na ndeto ici ndĩramwĩra nĩ mũgũcithuthuria. Mũthuri angĩakororire ena hau, nyau yathiaga ihenya ĩgaikara he mũkũrũ. Na nĩ gwokwo. Nake mũkũrũ agabanga airĩtu ake haraka mũno. Nacio imwana igebanga tondũ mũthamaki nĩ aingĩra kũ? Aingĩra. Ĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ai. Tũrakimwa twĩ mĩkombo, tũrakamba tũka tũrĩ erĩ biũ, tũkĩinaga. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũthee nake ĩ, aragwa mũtaro. Mũraini wa mũgwanja, ihinda rĩu nĩguo Jehova mũnene wa ita akerũhia kĩ, Akareherwo kĩheo. Akareherwo kĩheo Nĩ andũ acio nĩ andũ acio araya na Na ahoro mwĩrĩ. ahoro mwĩrĩ, o acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao. Reke ngũtaũrĩre ũndũ ũmwe. Yes. Andũ aya Gĩkũyũ nĩ andũ metigĩrĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ũndũ wa kerĩ, Mũgĩkũyũ no agũthiore mũno. Nĩkĩo marerwo nĩ matebebanagia. Tondũ no ũtigĩrĩre mwakoma na Mũgĩkũyũ mũgĩthiĩ ũguo. Na we ũtigĩrĩre nĩ wakoma na atige kũhumbĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ, ũmũkore we arathiĩ na gũkũ. Nĩ andũ matebebanagia na nĩ andũ metigĩrĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ngai agakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ tũngĩkereke ithuĩ tũhere na tũhandĩre Ngai witũ kĩbebero, nĩ akamũkĩra magongona maitũ, tondũ nĩmo arauga atĩrĩrĩ, nĩ akareherwo iheo nĩ andũ acio araya. O acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao. Na rĩrĩ, rũrĩrĩ rwĩ hinya rũranganagĩrĩria thĩ na bũrũri waruo Ũgayũkanĩtio nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ. Nakĩo kĩheo kĩa kĩu Gĩkinyio o handũ gĩkinyio harĩa o handũ hamũrĩirwo. harĩa Rĩĩtwa rĩa hamũrĩirwo Jehova. rĩĩtwa rĩa Jehova, yeah. Ũguo kĩheo kĩu gĩtwarwo kĩgongona-inĩ. Yes. Naho nĩho kĩrĩma gĩa Zayuni. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Kĩheo kĩu, iheo ciothe irehwo na ikarehwo nĩ andũ acio araya. Na nĩkĩo wonaga mũthenya wa ũmũthĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe ũkoragwo ũtongoretie harĩ ũruti wa magongona. Mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũkoragwo ũtongoretie harĩ ũruti wa magongona. Caitani akĩmenya mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe wĩ kĩgongona kĩrĩa kĩa ma. Rĩu nĩokĩte agatũtukania mũno caitani. Nĩgetha mũgĩkũyũ ndakamenye atĩ we nĩwe mũruti wa magongona. Na wathiĩ kũndũ kũngĩ mũhuro wa riũa, ndũgakora mũndũ ũngĩ ũraruta magongona na magetĩkĩrĩka kĩũngai. Ona athũngũ rĩrĩa mokire gũkũ nĩ mamakire. Rĩrĩa mokire, tondũ mambire gũthoma andũ, matiarĩ na, matiarĩ, matiambĩte gũka na mbara. Makĩamba magĩũka makĩingĩrana na andũ, makĩona atĩ athuri mathiaga handũ kamũtĩ-inĩ makaruta igongona mbura ĩkaura. Mũthũngũ akĩmenya nĩ agwĩka atĩa. Rĩu atũrehire design. Marĩa matũrigicĩirie. Agĩcoka agĩũka agĩtũrehera atĩ mĩtitũ ĩyo nĩ ĩrigagĩrwo. Na ithuĩ tũkĩirigĩra, ndũĩ twĩkaga ũrĩa tũrerwo. Atĩ rĩu ũgĩthiĩ kũu rĩ, thirikari nĩ ĩrakuona. Ta rĩu mabũrũri marĩa mangĩ ndũngĩthiĩ mũtitũ, mekĩrĩte CCTV 24/7. Ũguo ũngĩthiĩ mũtitũ nĩ marakuona, nĩ magũkũgĩra. Hau nĩho Kenya tũrorete. Atĩrĩrĩ, Pastor, ũkiuga ũhoro tondũ gwakĩrĩ na Ngai wa Mũgĩkũyũ ĩ, ndũkuona ta ũtakũrio nĩkĩ ũrehoka rĩu Ngai ũyũ ũngĩ wa mũthũngũ? Na ndũgĩcokerere ũyũ Aya, wa reke ngwĩre ũndũ Gĩkũyũ. ũmwe. Ngai ũyũ wa Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ngũkwĩra, nĩwe Ngai wa ma. Na nĩ njũĩ ndauga ũguo andũ no marigwo kaĩ Mwai kũrathiaga atĩa. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Wa Ngai. Nĩ ndĩrakwĩra Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩwe Ngai wa ma nĩkĩ? Mũgĩkũyũ aumĩte Isiraeli. Atungatagĩra Ngai ũrĩa wa ma. Ũguo athũngũ, nĩ harĩa gwathire atĩrĩrĩ, harĩ Isiraeli rĩ, Ngai, andũ aya mehie tondũ matonya kũrĩa Kanani nĩ merirĩirie Ngai cia ndũrĩrĩ, makĩhurunjwo nĩ Ngai kũndũ guothe. Na nĩ ũraigua ĩrĩtwo atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ, atĩ mũndũ ũcio rĩ, agaikara thĩ yothe nĩguo Ngai amwĩrĩte. Ũguo kũrĩa rĩ, ndũrĩrĩ iria moranirwo na Gĩkũyũ rĩ, nĩcio ciũkaga gũcaria Gĩkũyũ Kenya. Mũthũngũ tiwe wokire na Ngai. No no ũhoro ũyũ wathomagwo matukũ maingĩ mũno. Bũrũri wa kĩ wa Isiraeli ũhoro wa Bibilia. Mũgĩkũyũ mũthũngũ agĩũka na Bibilia rĩ, we ndokĩte akũhunjĩrie kiugo. Nĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩaku. Ta rĩu ingĩkorwo ndĩna kĩndũ gĩaku ndĩrenda gũkũhe rĩ, nĩ ngũkũrehera njoke ngũgũthe nyundo ya magũrũ. Nĩ amenyaga mũgĩkũyũ nĩ ariganĩirwo kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ, akĩmũrehera. Nake agĩtiga amũringa mũno, akĩmũtunya mũgũnda na thahabu iria ciarĩ gũkũ agĩthiĩ nacio. Nĩkĩo ũiguaga mũgĩkũyũ akiuga atĩ ona gĩtũnywo mwana nĩ aikagĩrio moko. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ Mũisiraeli rĩ, nĩ atherũkagwo nĩ ũngai. No nake nĩ etukanĩtie na ngai nyingĩ mũno, na nĩkĩo Ngai ararakara, akaringa bũrũri ũyũ. Atĩ ũrakora nginya andũ arĩa angĩ maraikara mekĩte TV marore Kenya nĩkĩ gĩkumĩra. Nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nginya ma president marĩa ma mabũrũri mangĩ. Tondũ nĩ moĩ bũrũri ũyũ nĩ wa kĩgongona. Bamasi ngĩrĩkia tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Nĩ tũraka kĩgongona Thĩka. Na nĩ ngũkwĩra kĩndũ kĩmwe kĩrangenirie na kĩramakia. Tũrathire handũ na athuri aya, ndaimono nĩ iramenya nĩ tũraka kĩgongona. Na ũhoro ũcio nĩ wa gwĩtigĩrwo. Ndĩrathire handũ ndĩraheo ũhoro. Na ndĩrathiaga kũhoera mũndũ ũrahũrwo nĩ maroho. Ndakinya kũu araheo ũhoro. Nginya wa gwaka kĩgongona Thĩka. No no igua nĩ arahũrwo nĩ maroho. Maroho marĩa me thĩinĩ wake nĩ maramenya nĩ tũraka kĩgongona. Mũndũ possessed, mũndũ possessed. Ndakinya kũu ambire gũtũhe ũhoro. Mohoro ma hi na hi. Na niĩ ngĩgĩthikĩrĩria. No wega gũkĩmenya caitani, caitani kana ena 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 kĩrĩa ena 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 raini. Ngĩigua caitani ena raini. Kiria ĩ. Madivaina. Nĩ atũheire ũhoro wa kũmakania. Na niĩ ndaingĩra ihoya-inĩ tondũ nĩ kũrĩ mũthenya ndathire ihoya-inĩ ona niĩ rĩ, ngĩmenya kũraugwo atĩa rĩ. Ndonaga ahunjia anene mũno a Kenya. Makiuga kĩgongona kĩu gĩtigwakwo. Ũtangĩciria maki bishop na mabishop manyitanĩre moko tondũ nĩ maramenya nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrakwo nao nĩ metukanĩte. Ya kĩroho. Ĩĩ. Nao merũmĩte kĩni atĩ gĩtigwakwo. No Ngai aranjĩrire nĩ gĩgwakwo. Na arandehagĩra nginya mothiũ mao na marĩtwa mao. Nginya ũkamba ũkamaka ũkoria nginya ũyũ. Na reke ngwĩre magũkorwo magĩka mĩcemanio mĩingĩ mũno ya thiri ona kũndũ andũ mataramenya, magacemania makanyitana moko makahoya, makaruta magongona mao marĩa marutaga, makauga gĩtigwakwo. Ngai andũmĩte Thĩka headquarter ya kĩgongona gĩa Freemason. Na nĩkuo ngũthiĩ na nĩ ngwaka kĩgongona. Angĩkorwo nginya ndaimono nĩ iramenya nĩ tũgũgĩaka, nĩ tũgũgĩaka. Rĩu hau wegweta Freemason andũ makuga one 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 ndungata hĩndĩ ĩngĩra kwa waina. Tondũ kũu nĩkuo headquarter ya kĩgongona gĩa Freemason rĩ, ithuĩ tũkũhanda ũthamaki wa Ngai kũu. Na tũhandĩre Ngai kĩbebero. Na nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ marĩũkaga na to Agĩkũyũ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Nginya Ithiramu na athũngũ. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania Bamasi, nginya Ithiramu nĩ magũtũrehera material cia gwaka kĩgongona. Ngai aria nĩ aria. Tondũ onao nĩ maramenya nĩkĩ kĩrakwo. Hihi andũ no makege ku understand, nĩ marĩ understand nyũmba ĩyo yarũgama na twahanda kĩbebero. Ũrĩa maandĩko marauga. Tondũ Ngai ndaugĩte bendera ya Kenya ĩhandwo kĩrĩma-inĩ. Augĩte bendera ya matu-inĩ, ĩrĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtarĩ yahandwo. Na nĩkĩo ngwĩraga mũgĩkũyũ ona arũa kũrĩa mũtitũ aingata mũthũngũ, nĩerĩtwo agaka kĩgongona ndakire, na nĩerĩtwo akahanda kĩbebero no ndahandire. Arĩa moĩ kĩbebero kĩa Ngai ũrĩa kĩhana nĩ atarĩ. Wow. Nĩ gĩgwakwo tondũ Ngai ena hinya wa gwĩka ũguo. Ĩni. Ngai amarathime ameke wega. Njĩtagwo Pastor Mwai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Rekei tũconore ngoma. He rwĩmbo tũinaga na cameraman na andũ a kanitha gũkũ tũkauga atĩrĩrĩ, nĩtugĩrĩrie ngoma. Ngaigua aya maugĩrĩirie mũno gũkũ. Ĩĩ ngoma conoka gĩthuri gĩkĩ gĩkũrũ. Rĩu rĩ, rĩu acio othe maranyitana moko. Mamenye rori cia mahiga nĩ ikũingĩra. Gũkũ kwa matigari. Na gũtirĩ mũndũ ũkũhingĩrĩria, kĩgongona nĩ gĩkũrũgama. Ndĩmũcokerie ngatho. Bamasi na Kĩti. Inyuĩ mũtimakaga. Wega. Ngai wa matu-inĩ atũrĩa mũrangagĩra na amũkũrie kũrĩa mũngĩenda. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ Ngai nĩ arĩmũtwara kũndũ kũnene na irathimo nyingĩ cia magegania. Nĩguo kũrĩ. Thank you mũno Pastor Mwai nĩ ndũmĩrĩri ĩyo wakorwo ũgĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩhoka andũ nĩ magũkorwo magĩkinyĩrwo nĩyo na mamĩnyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oroho ndĩmahoe harĩa hothe ũratwĩrorera, Korwo ũkĩ hit the subscribe button. Ĩyo nĩyo support ĩrĩa nene ũngĩkorwo ũgĩtũhe. Oroho no you can leave a comment hau comment section na ũ like the video nĩguo ĩgĩkinyĩre andũ aingĩ. Asanteni sana. Asante.